nithomete case imwe andu maekite ati makahuriro magakorwo kwina order Rege muno makiria mwirori wa Kameme TV kahinda karia Nditimurano ikoragwo igititimurano ne gagikinya na muthenya umuthene nie njikarire giti gia gatonya wa Mbogwa ni tondu andu tina tokorwo tukiri nake no ota mutugo kana turia turi akariko ni ati no nginya tuthie na mbere na gukimenyera bururi wikarite muno makire tukimurika maundu megie githurano kiria twerekeire tariki 8 mweri wa kanana. Dina heshimiwa atatu thiini wa studio cito dina Mheshimiwa Kimani Shong'wa kuma Korea Gikuyu na wakili Harrison Kenyajui na Mheshimiwa Koigiwa Mwere na niguo ithuĩ tũrĩ yothe niguo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto ĩno ya bũrũri nawe mwena ũcio ũngĩ ũkorwo ũgĩgĩcangira kũhĩtũkĩra namba ya thimũ na kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nyambire mũnyite ũgeni mũno makĩria. Asante. Na tũtanyamuturia twanyuire era andũ macangire kuri andu maranegena ati ona matuma tutionekanaga haria niki gitumi matuma tutionekanaga tutioka haria anga ni mucaguraga turia murenda aca gutiri gucagura tugucagura ni wambiriria ni tukugira mwena wanyu ingo ciothe ru unyutaga maundu tamau maraiga ati ni rigi ndereti tukireke ambe ambiririe na ndereti ndiambiririe reke twambe tuthie mwe kwa imwe twambe akirege gukorwo gigitutongoria muthenya wa umuthi na ni uhoro wigie macira maria makoretwo kana marakoretwo igoti-ini na matuiro maria marakorirwo magikirutwo kuma hau tukorwo tugethie na mbere twambe turore ndumiriri kana ripoti yo. We have found that technology can be susceptible, and from those jurisdictions it is agreed that it can be attacked by hackers, software bugs, badly trained frost workers, or power outages, which could intentionally or accidentally erase or alter voting data captured by the machines, leading to failure. Finally, this court has to consider the impact or consequences if a conclusive electronic system fails. It will throw the entire election into jeopardy and imperil our democracy. We therefore find that it would not be feasible to declare that the elections to be held on the 8th of August 2017 be exclusively electronic. The upshot of our deliberations is that the entire petition is devoid of merit. It is hereby dismissed with costs to the respondent and the interested party. Ugo niguo maundu marakoretwo magikarite tukimurika cira uria uragumire IBC gotini thutha itua ria mbere gukorwo rikihingiriria ucabi wa maratathi magiturwo utongori wa bururi turacoka turathie marakorwo magitikirio gukorwo magithie na mbere na NASA nironeka gukorwo ihuritwo igotha inene muno makiria kumana nginya na cira uria ungi yakoretwo igitwara igotini no urakorwo giteaniri wa kuga ati matihariririe gukorwo magitabania githurano ngwiciria riu gutie na bara nene Mheshimiwa Koigi ona teneri barere irariho ri ti uria macira macio megutuo irari kana magoti ni independent kana ti independent kana ni meguikara mari independent kana matiguikara mari independent tondu ni nguriri kana kiumia haha tugikararania na wakiri Kenyajui ri maugaga igoti riri ni riuru muno na matua maria mothe rikoretwo rigitua ni ma mwena umwe na koguo ona magirirwo hakuhe mauge atiriri magirirwo ni makanjo tutigakorwo na magoti ringi na ni kuririkana munene nake ni akiugite ati magoti magitua ria maratua ri matikae gutua ati kuhorera kwa munene ni guoya riu ni ihoya riakwa ni atiriri NASA ni iretikirire matua maya ni itikirite matua maya yagicoka riko aba utigero uguo utakiri wa NASA turaiguire horo uguo ni turaiguire makiaria ngakiuga atiriri kindu kiria kibata ni gwitikira twetikira ri na igoti ri ritige gwikirirwo pressure
ritue cira kuringana na mawatho na wĩira ũrĩa wĩho na marĩkia gwĩka ũguo rĩ ngwĩciria nĩ megũtũteithia kũgĩa na gĩthurano kĩega gĩtarĩ no cuke wa mũthemba ũrĩkũ kana ũrĩkũ na thutha ũcio nĩ tũkũgĩa na thayũ bũrũri-inĩ. Thengio mũno makĩria koguo wakiri nĩ kuga rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ matukũ marĩa matigarĩte nĩ manini mũno makĩria tũkorwo tũgĩgĩthiĩ gĩthurano-inĩ na nĩ kuonania ũguo nĩ kuga rĩu IBC kana bũrũri-inĩ wĩharĩrĩirie kũna gũkorwo ũkĩrika thĩinĩ wa ndebe-inĩ. Itanacokia kĩũria gĩaku rĩ reke nyambe nũnge koigi tondũ nĩ agonya ũhoro ũcio twarĩ haha tũkiuga atĩrĩrĩ he magoti ti mothe na hĩndĩ ĩyo twarĩ ithuĩ twakinyĩte ikinya rĩa gũthiĩ igoti gũcokia ũkũririkana nginya ngĩkwĩra ũhoro wa Sir Thomas More na nĩ ndaigire haha hena majaji meho Sir Thomas More mũige kando tũkwĩra wega he majaji meho matuaga cira na ũigĩrĩrĩku mũkinyanĩru piũ na nĩ majaji tũngiuga na gĩthũngũ dedicated no he majaji mangĩ na ndikwenda kuga nĩ macangiri no mahũthagĩra rĩu itua rĩu ona rĩna ũcuke mũingĩ mũno na rĩu hau no twarogamete tũkauga atĩrĩrĩ kenũnge hau wagonya tũkauga atĩrĩrĩ angĩkorwo Joho nĩ kuma Mombatha akahaica ndege agoka kwĩ Odunga akamwĩra niĩ gũtunyagwo mũcinga nowe Odunga onokorwo wĩ Nairobi thikĩrĩria cira wakwa na nĩ tũĩ wega nĩ atiga majaji kũrĩa Mombatha High Court oka ahaica ndege na atuĩrwo Kalonzo nake Kalonzo Musyoka akorwo atĩ ena foundation yake yerwo atĩ na ungumania hena mbia itaronekana aheirwo nĩ China na China makanjia kũria ciũria akaguthũka kwĩ Odunga akahe order Kidero rĩu majaji rĩ ti mothe tuorotaga hau na tukiuga atĩrĩ itua rĩu ahete NASA nĩ twacokia riko tũgĩcokia riko turona kĩhoto turamũhũra inyuĩ 10-0 hau na hamũtingĩona the Supreme Court na haha naho nĩ werorera wega jaji maratuirie atĩrĩrĩ NASA marauga atĩ gĩthurano gĩthiĩ electronic hena kamwanya mũngĩingĩrĩra hau ka hacking ũguo tũtigwĩtĩkĩra na kĩrĩa itua rĩu rĩrekire rĩega mũno kĩega mũno kĩndĩ hau nĩ ũgũcokia nĩ atĩ mũraigĩrĩirwo ngarama mũtũrĩte mũthia kwa Odunga ciro gateo na hagatuĩka atĩ IBC ĩkuwe ngarama yayo mũkamahomia na cira macira 19 ngĩkũria ciũria cokanĩrie haha nĩ kĩhoto mũragũthirwo na haya ngũria ciũria igĩrĩ kende mũria cokia ũrandira cokia kiũria acha no kĩmwe nĩ ciũria igĩrĩ tu arabu ndeuga atĩrĩrĩ ũrenda na gĩcokia kiũria kĩrĩa mbũrĩtio kiũria mheshimiwa IBC abotiga mheshimiwa wakili kiuria kiria ndakuria ndona korwo kinjokeria nguragia kana ni urona IBC ta iharirie yokorwo igitabania githurano mwe tariki 8 IBC ni iharirie no gikundi kia NASA ona rujo ata kuigwo ni kia faira cira ati Chebukati ndaratheka na jireria iganiririkite riu koguo ri mahota kurehe cira na mekurehe cira ongeru ucio aya mheshimiwa kuigia hena undu akoro hendo ngwenda ke njurie tu mheshimiwa jitekeria njurie ke mwe tondu ni ukiaririe na no ti nyumba ya NASA guku ni kuri ene kwa NASA ni kuo riria tungirogwo twikore kuo ri no tamo ithu no tukorio turi arogeri tungikora kuku ni kuo utangireka twarie na to tutigoka kuo guku ni gukereka twarie ukihenda ike mwe ni ukuheo ni mwene tabarira githio na toro raria wego guo gugucoka ugujiragia na akuhaka unasinurwo uhoro wa magoti na majaji uguo akiri arauga na no akiri ni ukoragwo igoti-inĩ koigi ndakoragwo igoti-inĩ no na ithuĩ na koigi tutari igoti-inĩ twĩ maitho twĩ matũ nĩ twĩonagĩra na tukaigua nĩma atĩ NASA nĩ marakinyĩte handũ nginya magĩthiĩ gũbaira macira mao he jaji akorwo Odunga ndarĩ igoti-inĩ macira maya mamwe harĩ cira ũmwe metereire mathiĩte gũfile kwĩ registrar magĩkora Odunga erũtha makĩaga gũfile meterere Odunga aume rũtha nĩgetha mathiĩ mafile koguo ũguo akiri arauga hena merit ati ti haro na igoti ona president Koigi ndarĩ na haro na igoti kana na interfere na independence ya igoti no nĩerire igoti ta mũnene wa bũrũri rĩmenye na igoti thirikari nĩ honge ithatũ
ruhonge rwa igoti, ruhonge rwa bunge, ruhonge rwa executive ĩrĩa ĩtongoragio nĩ president. Na honge icio ciothe no nginya irutithanie wĩra ĩmwe ĩtekũingĩrĩra ĩrĩa ĩngĩ. Koguo igoti rĩtingĩtuĩka atĩ nĩrĩo tũgwathwo nĩ igoti rĩu. Na niĩ ndĩrĩ ũmwe ndaugire Maranga Chief Justice akonde gũthondeka igoti rĩake nĩ agĩtige kũhũthĩra igoti kũgeria gwatha bũrũri. Nĩ atigane na gĩtĩ gĩa Chief Justice aingĩre kura-inĩ, aingĩre kwĩ raia, ahoe kura, athurwo nĩ raia, nĩgetha agĩe na hinya kana powers cia gwatha bũrũri. No ndũkagerie gwatha bũrũri na njĩra ya ngungo ya kũgera igoti-inĩ. Koguo mĩario ya mũtongoria wa bũrũri na mĩario yaku ndiarongoreirio kũrĩ kĩguoyohia igoti. Tutiendaga ti igoti na thikĩrĩrie wega. Nĩ majaji fulani. Majaji tũngĩgweta na marĩtwa. Na ndĩrenda gũkwĩra Koigi niĩ tondũ ndĩ na mũnyaka nĩ irathimo cia Mwathani ngũkorwo ndĩ mbunge 12 Mwathani anjiga muoyo. Majaji macio no nginya to discuss conduct yao thĩinĩ wa mbunge. Tondũ gũtingĩtwarithio bũrũri ũtuĩkage atĩ ndenda gũtwara cira mbere igoti rĩa gĩgũkorwo rĩ beyond reproach. Atĩ rĩtirĩ na wĩcuke ona ũmwe. Atĩ tũngĩmena na Koigi haha rĩu tuthiĩ tũkore Kĩnyanjũ ye jaji kana tũgũkore wĩ jaji. Koigi ena imani atĩ nĩ ũgũtua cira ũrĩa ũgũtua, na niĩ ndĩna imani nĩ ũgũtua na kĩhoto. No ti njũkage kũrĩ we tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgũtua no rata na kĩmenyano na mbarĩ no hikĩtie no tarainie nao. Koguo haro ndĩarĩ igoti-inĩ. Wa kerĩ na thĩna wakwa mũnene na andũ aya a NASA nĩ atĩ marutĩte mbara kuma kĩharo-inĩ gĩa siasa makamĩtwara igoti-inĩ. Tondũ kĩharo-inĩ gĩa siasa nĩ maramenya nĩ ahote na matingĩtoria. Nĩ moe gĩthurano gĩkĩ tũrorete gwĩka mweri wa 8 yura gekĩaga gũtirĩ kĩndũ menakĩo mangĩenderia Mũkenya atuĩke wa kũmaikĩria kura. Koguo njĩra ĩrĩa ĩngĩ maracarĩtie rĩ na ya kũhĩtũkĩra magoti-inĩ rĩ, na nĩkĩo twĩna thĩna na magoti majaji kũhũthĩrwo gũpropel kana gũtwarithia agenda ya NASA ya kwenda kugiria ithurano ciĩkĩke. Ririkana ti mweri ũyũ kana mweri ũcio ũngĩ wathira, mĩeri 6 mĩthiru ona tũtarĩ twaingĩra campaign-inĩ nĩ twaugire NASA matirenda tweke ithurano. February nĩ ngũrika tũkiuga tũrĩ mbunge NASA matiharĩirie gwĩka ithurano na matirenda ciĩkwo na maracaria njĩra o ciothe mangĩrũgamia ithurano nacio. Na nĩguo manjirie magĩthiĩ makĩeheria ABC commission yeherio makĩanjia ũhoro wa presiding officer na returning officer ũrĩa mekwandĩkwo ũrĩa indo igũprocure makĩgiria maratathi maprocure. Koguo wothe twakĩra no na tũrarigiria na cira rĩu ũratuĩtwo nĩ Aodunga na Mativo na Ngũgĩ. Na Ngũgĩ ũcio tũtikĩragwo Ngũgĩ ũngĩũria matũraga igoti-inĩ nĩ megũkwĩra ũrĩa mokire judiciary-inĩ ĩyo mũtunge Chief Justice. Koguo gũtirĩ mũndũ tũragweta tũtoĩ ũhoro wake. Nĩ andũ tũĩ na by the akara na maretwa na mitugo yao yothe. Ngĩrĩkia rĩ reke ndĩkie getho kehe Koigi atũrie ciũria nĩtũgũcokeria wakorwo no wasiwasi. Nĩ atĩ NASA matige kũgeria kũhũthĩra igoti kũgiria ithurano ciĩkwo. Ithurano katiba yugĩte wega nĩ mweri 8 mweri wa 8 katiba harĩa taugĩte no kuga Uhuru nĩ agacinda no guo nĩ tũkĩũĩ nĩ egũcinda. Ona Raila akĩũĩ ona gũcinda yake akahe Uhuru. Reke ngwete maũndũ marĩa ngwendaga kũgweta tondũ mbere njuge atĩ gũtiagĩrĩire cira-inĩ wa mũthemba ta ũyũ ndereti-inĩ ta ĩno gũgakorwo na andũ erĩ me mwena ũmwe na mũndũ ũmwe wĩ mwena wake wiki tondũ nĩ arĩ kĩragio kayũ nĩ andũ a erĩ me hamwe. No wagĩrĩirwo nĩ gũcirwo nĩ gĩtuo nĩgetha mũkonekanaga atĩ ndereti-inĩ ĩno mwĩna kĩndũ gĩtagwo kĩhoto ti mũkandehagĩra njamba igĩrĩ nĩngũka na mũndũ ogo nĩ mũkũnjĩtĩkĩria ogo inyuĩ nĩ mũraga andũ mũngere na nĩkĩo nawe ũkĩte na nĩgetha harĩa magonya kana ona ta matanathi wega atĩrĩrĩ ngwenda kũria athuri aya atĩrĩ kana anake aya tondũ nĩ anini kana nĩ muoĩ hĩndĩ ĩmwe kwarĩ igoti rĩarĩ ihakũre thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na tũgĩikara mĩaka mĩingĩ makĩria ya 20 hakuhĩ 30 tũrĩ ahinyĩrĩrie nĩ magoti atĩ watwarwo igoti-inĩ ũhoro waku nĩ wathira. Jaji erwo ekwĩrwo nĩ president wa bũrũri kana nĩ minister ũrĩa wĩna mahinya ũhoro waku nĩ wathira. Ngwenda kũria andũ aya kana no mende tũcoke thutha kũrĩa twarĩ
kou twari no mwende tucoke kuo kiu ni kiuria kibata muno tondu ndirona ta mungikenerera especially angikorwo andu aria kiu ni kigenyo undu wa keri majaji maya ri na ni ngugite haha uria twacirire kiumia-ini kiu kingiri majaji a Odunga makirwo uria mari a nasari riu ngwenda manjire atiriri kana aya riu maratuire uria maratuire ri tondu ni maratuire cira na njira ya kumakenia ri kuma riu ri twaje kumetaga majaji ma Jubilee kana tumetagio majaji tondu mwega tumetage a Jubilee ri niguo turikaga undu wa keri we wakiri Kinyanjui ni uwe history ya magoti ati ni gukoragwo na njatukano na ni njitikirie ta America kuri majaji mathuragwo meragwo me mwena wa Republican na mathuragwo onoguo kuiyo mundu oyo musimamo wake na agathurwo na kuri ari angi makoragwo mari thini wa mwena wa Democratic Party no ndirakwira unjiri uria guku kuri kana gutari acha ndakuria atiri no kuri njatuka no koragwo magoti-ini guku gutiri America gutiri one no wega muno ogo ni mwetikira iku tondu iyo ni itikiragia abotige ati ungikorwo abotige ungikorwo wina cira na ni uramenya ni cira wa wina kindu gitagwo philosophy hau uguo jurisprudence nigo metaga inyu mugitwara cira no tari na philosophy Kinyanjui nawe ndukagiriria hangĩkorwo na difference yake philosophy ri taruo tuge kwa mfano ũngĩkorwo ũrathiĩ kũhũranĩra haki cia arũme kũhikania ri na ni uramenya jaji muna ni mugatoreki wa kũmarĩ ndũngĩtwara cira waku kũrĩ we na andũ nĩ metĩkĩrĩtio na majaji na ciama ici nene ri nĩ ciĩtĩkĩrĩtio guthura majaji macio thĩinĩ wa Supreme Court nigatha gukagia kindu gitagwo balance no Kinyanjui ni ekurega undu wa mwisho uria ndirenda kumoria ri ni kana ni moya ati ungithie mbere ya jaji urore jaji ucio wone tate gukuhe kihoto kana ni witikiritio ni watho kumuria eherie nigetha ureherwo jaji ukumenya ati ni egugwikira kihoto thengio muno makireke twambiririe na mheshimiwa tareke koigi oria ciuria na ngwenda gucokeria ciuria icio na mutaratara ucio oria nago na jaji no wa thutha jaji ni mwitikiria angikorwo ndirona ni nguona kihoto thapia before yaku ona kumuria recuse na nikio kuona Justice Musyoka ni gukorwo akonainie na Kalonzo Musyoka araeheria niki kigiria kia Odunga oyo atarainie na konainie na bare ya Odinga na Orengo eherie na akimenyaga Orengo hingo ciothe atwaraga macira mothe mbere yake nikuga ena kiuria kia integrity yake ta jaji na kiu nikio kiuria tuko tukimuria twacoka bunge ni ngucokio cio riu njoke horo ni cio America katiba ya America na democracy ya America koigiwe ni uwe ni ngurugu gukira ina makiria ma miaka 200 democracy itu ina miaka 50 tu koguo tutire turakinya ati no tugie no ngimo ucio no gure jaji tondu ona ciama ndirakwira uguo nigetha umenye ukuoku wa democracy ri ni kuga nginya kiama kia ODM umuthi uyu ri wekinya 2022 ri no ikoge gitwo OBM kana OCM Jubilee ndo igakorwo igitwo atia kana iongereire kingi kuguo ideologically tutikoragwo na ciama icio ateirugamite na misimamo ya ideology umenyage ya ni Republican matietikageria abortion aya nao ni Democrats the very liberal kuguo ri nikio kuona America thini wa bururi wa America ri ideologically no thure jaji uyu no wa murengo to meciria make makorwa mwena uyu no guku gwitu ri gutire jaji ungithurwo ati no wa ODM tugage Odunga no wa ODM tugage Mativo no wa Jubilee gutire kiu guku gwitu ri democracy na katiba ya twina koigire ni akuga ati ndagitha mbere ya jaji o wothe menye egutua cira kuringana na mujibu wa katiba na kihoto na uria watho urauga na nikio ndukirire oria ciuria we ndukureka gucokeria kana urenda kuria ingi ndugetere ndekie wathie mbere ya jaji ri
arumirire watho na ngukuhe ngerekano njega muno cira uria watuire ati ithurano no cideclarewo ni returning officer tondu watuirwo na kihoto kia watho uria wandikitwo ona ndiyo ni jaji uriku autuire no jaji aria matuire ni twetikanire na itua riu tondu nima ni arora katiba uria yugite na arora watho wa elections act uria yugite na atua na kihoto aya twina thina nao ri ni aria mataratua na kihoto maratua na kimenyano kiuria giaku kia mbere giaku koigi kia mbere ni kirora mutwe kirora tondu nikira dirikania mheshimiwa kiuria dirikania kia mbere nyuma arenda kumenyekana tondu ciro cio ni uratuirwo na murakorwo rege andu aria me Jubilee mano kata maraukireire ni kuri na wakiri tungikiuga ni a Jubilee ni tondu ni metagere a Jubilee na kwe jaji wa Jubilee majaji maya riu kana megutuika Jubilee kana megutuika majaji gwiciria ona ni ngugucokerie na ukwira atiriri koigi thina ti goti thina ni particular judges na jajiri na ndakuhe ngerekano njega ya cira ucio uria wariho wa kudeclare kana wa gutangatha matokeo ma githurano at the constituency level handu ha gweterera Chebukati announce jaji ucio ndakwira ona tutiwe kana ni wanaku kana ona kumenya etagwo aria matuire cira ucio tutirarora majaji tutige kuga ati ni twagera majaji ma Jubilee tutirarora majaji na gutire jaji wa Jubilee na gutire wa NASA no na gutire kindu gitagwo NASA koigi ndio uramiruge kune kure jaji wa ODM ona nduri urera ona joria wa ODM au ni tugirage na majaji au tukugira ma ODM tukwaga niki ma Jubilee ni kuri majaji reke ngwire ni kuri majaji meonanitie ni gukorwo makuruhanitie na andu a ODM makorwo matarainie nao magacira macira mao magatua na njira ya kimenyano nocio no uge ni jaji wohanitio nacio jaji ta Musyoka reke ngwire jaji ta Musyoka no uge hihi jaji ucio ni akuruhanitie na andu a Wiper no ni ekite uria watho uramu expect no uria katiba iramu expect ya na maramutwireire cira murenda tumetagia a Jubilee matina tutwirira ni cira banyu marateire mararorire jaji tarakendekirie gitikihato murekira koigi ndakwira Musyoka tondu ni atuire na mujibu wa watho na areka uria agereirwo tungimwita ono uyu ni ona Odunga no gwa ngekite aya ororia kana ni a Jubilee wa mbere umenye Jubilee ndirari igoti-ini mundu uri ari igoti-ini ni IEBC no aria marakenereire muno nea ni erekirite ya aria marakenereire muno nea turaugire uhotani wa cira ucio ti uhotani wa Jubilee ti uhotani wa IEBC ti uhota tiginaca kuhotwo ni Kenya ni andu a Kenya Jubilee itige gukungwira tathikiriria uria Kinyanjui twirite ni andu aria marahotanire andu aria marahotanire ni mu Kenya uria urendera bururi uyu thayu mu Kenya uria urenda kuona ati mweri 8 cia kinya atereirwo mieri hakuheo roraga koigi mu Kenya uria uretikanitie tukihura siasa mu Kenya uria urenda mieri siasa ithire githurano Raila ucio anyua cindwo muthie na kuria muguthii wakiri Kinyanjui kana muhatana tukuherera tureherera undu ucio no no nyere tukwa tukimurika undu ungi wigi andu aria magirwo kurwo magethie kurugamirira kura NASA ne kuretwe kiuria andu makorwo makiyumiria maikie kura na marikia gukorwo magikia kura ri ni matiga gukorwo makiehera ni magitire kura icio nginya ndagika ya muthia nao IBC ne makoretwo mukiuga undu ucio ni mugaru na watho na ndu gukorwo gigethie na mbere tukurumirira atia na ni urona ta mena kihota gukorwo makigitira kura ciao kura tikahwa kana mburi ati ni ugucithiururukiria wosimani tene ikuma ati ni ikume gicego-ini ati ithie kana si hetwo ni mathai ukabi nduri na mutugo ucio kura ciagirirwo ni gutarwo ni presiding officer haria na reke ndirikanie koigi na mbuto yao ya NASA ati Dr. Matiang'i uguo maramukuma ndiraigua guo tondu muthi betangura ni egwitite press conference athiururukiirio ni andu aciaku Raila ima hau Kalonzo ima haha nake Macari wa Daudi ima hau riu wetangura no guthomaga press wa Daudi uturaga wina goro wake ri Mucaria aya riu kireke ndikie riu ri ekugaga hatiriri ati ni murutira Dr. Matiang'i kara mamukumithia mamwira ati Dr. Matiang'i ni watho uri kurahuthira
mwakiri mugima witagwo Weteng'ura mena wakiri ugi witagwo Kalonzo hau tamadikire hau karatathi nigetho maririkanie regulation 62 ya elections general regulations 2012 madikire no maririkanie masoke hau ibuku-ine mathome na ndagukutira regulation 62 regulation 63 regulation 64 mathome mutaratara ni mwandike hau mwe karatathi ndona mwacinokere karatathi gakwa reke ndiki hau ha ni coalition ino eretwo NASA na koigithie kani ari hayo gitiku tondu riu reke ndikie riu ni acokirie kiuge ona ndiwe ni atia riu arauga ndiri arikia arikirie cira wake tene no gwithiururuka tukuthiururuka regulation 62 yugite atiriri 1 how sub regulation 1 yes uthome C D na E ati mundu arikie gwikia kura agirirwo ni guthii ainukite na hatiagirirwo ni gukorwo mundu within a radius ya 400 meters ndika hau nigathomere uguo utire mundu wa NASA wagirirwo ni gukorwo hau atakorwo eki agent na agent wao nagirirwo ni gukorwo emwe riu haha ni matie kurihe matu ati magirwo no gukora mari atano meyendirie ku bururi wa Kenya ati ni coalition ya NASA na yo coalition ine ya NASA ri heritwo hagirirwo no gukorwo na agent umwe na mundu uri ungi wagirirwo no gukorwo hau wa keri ni observer tare umheshimi wari agithi kwa IBC section 41 no mwandikire hau section 41 ya Elections Act emerite no ma thiku ya IBC ma prime tuke election observer wa gatatu ni muthigari na ne ho matiangi arariria no rume na matego no rathikiriria rugama hau nduketerere amakwenyenya hau rugame hau biu wa gatatu wa kana ni ucio raikia kura kou kana munyinyi wake niguo regulation 62 yugite na riu hakorwo nao na observer urioroka kiria guteithiriria mundu mukuru akorwo hau ni enda guteithiririo gitumumu ni ateithiririo ni mundu ucio andu acio atano riu guka gututira andu haria polling station ni mahitia ekendikiririe njugi atiriri njikiri horo cio mukonde koigino merio exit polls iria cietikirikite kuria Europe ni ikananitio guku ndungitengera ati mheshimiwa Icung'wa akiuma polling station umuri waikiria no waikiria Raila kura ndena tobe tukiria aria maratuthikiria riu maigua mwena umwe no uguo niguo hau niho tugukorwo tukiambiriria ucio niguo watho na nitugukorwo tukimurika maundu macio kwambiriria na atire watho ugite ati inyue mwaria tukamba tugathie break nigetha ndeto icio ikindirike tugicoka guka koigire we aria ndeto iria already ndwe tondu wa mahinda maitu andu ari mari hambiro tucoka niwe gukorwo kiambiriria na Mehariria wa Kameme TV thank you muno makire tondu ori rathie na mbere na gukenyitanira na ithuĩ ni mawoni ma mundu kiumbe nio marathie na mbere na gukiruta ati murugamo wa Media Max kana Kameme TV na no tuguthie na mbere na ndiriti no twacokereria no tukuhe kanya gukorwo ukinyita itemi na njira gutuhurira thimu kana gutwandikira ndumiriri nini ni turacokereria ndugathacie mitambo